Ndakugeithia mwirori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarĩra itu ya muthenya umuthi ni njitagwo Ngugi wa Karanja MC Mũmbui wa Mbare ya Marigu. Maita maingi ni ngucokagiria ngatho cia mwanya muno tondu wa gwitikira guthi na mbere ukorwo support na njira ya subscribe, na njira ya share, na njira ya comment, na njira ya guthi na mbere ukorwo gitunyitira maundu-ini me mothe. Ni njokagia ngatho cia mwanya. Umuthi ndekira ngufia ni tondu guku twi thiini wa Januari riua rirakana gukahiuha muno makiria ni tondu wa kunyihanyihia riu uritu wa riua nikio gituma njikire gakufia kau nigetha ku reduce heat nigetha maundu makorwo me mega. Gakwamukira urengi thiini wa tabarĩra itu ya muthenya umuthi uratwamukire imwe kwa imwe kumagia muka wa Golden Palm. Ni urakiona gitege guku Golden Palm gwiraga ungienda kundu gwa kuhuruka by the way na family wi Murang'a County woka Golden Palm hatari nganja maundu mothe ni megukorwo makigacira. Tukurehagira tabarĩra cia gugutara, gukuhigia, gukuonia njira na imwe cia gukuonia maundu mamwe makoragwo andu makigerera thiini wa uturo nigetha ugie na ugi. Na ni muwi ati ithu ta channel eno Ngai ni aritikitie gukorwo agituhuthira na njira nene muno nigetha gutigia ni twakorwo tugicenjia miture ya andu ingi muno tora kungioteteka. Ndoka haha muthenya wa umuthi tondu ndina ngatho nyingi muno kuma ngoro-ini yakwa thiini. Na kindu kia mbere ingĩamba gucokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu we witikagira kuoya thimu yaku ugathii thiini wa YouTube ugasubscribe ugashare ukirora video citu ciothe. Ni ngucokagiria ngatho cia mwanya. Ngai amurathime na mwike wega. Kwina andu ingi muno matusupportaga na njira ya nginya magetha arata magasubscribe angi magetha andu ngurani nigetha gutigirira ati nitwakorwo tukihutia miture ya andu ingi muno o tora kungioteteka. Ngamucokeria ngatho cia mwanya tondu wa mbere gwitikira gusubscribe, gwitikira video citu ciothe na gwitikira guturumira na gututrust. Ngamucokeria ngatho cia mwanya. Umuthi ndoka ningi gucokeria ngatho ni tondu heri ndarugamite. In fact tuikarite oro haha tondu murutagwo Karo your health coach na tugikura weta mwirori witu tugukorwo tukinyitana nigetha gukorwo tugicenjia miture ya andu ingi muno. Uguo ni kwene atiriri nitwakwiririe ati itanya riakwa riari korwo no tuhote gwakira mundu umwe nyumba thiini wa last month twakire mundu umwe nyumba tumurute thiini wa gikiro kimwe tuthimutware thiini wa gikiro kiria kingi na tukihoya Ngai atuteithie gwika maundu macio mothe. Ndoka nigetha ngucokerie ngatho tondu ni mwetikirie kuigua mahoya macio na mugitikira gutusupport na njira nene na tugihota gukorwo tugicenjia miture ya andu ingi muno tora kungioteteka. Ndoka kumwira ni wega na nguonie mwatusupport ri ni ati twahotire gwika na ni maundu mariku tutete gwika. Can I surprise you that in less than a month ona mweri umwe utari muthie thutha wa wiki ta ithatu uguo ni tutete gukorwo tugicenjia makiria ya family nya miturire. In less than a month ati ni tutete gukorwo tugicenjia family nya kuma object any poverty area njuru na tukamarehe thiini wa standard. Tugaga atiriri tucenjie dignity ya mundu kuma gikiro kimwe tumutware thiini wa gikiro kiria kingi. Uguo ni kuga ni atiriri tuima haha uguo nego murikane ni twakorwo tugikarugano no mundu witagwo Mzee Robert kuma kuria Biriward kuria Kiharo nikuo twakampire tondu nikuo Ngai atutumite tukaruta wira ucio. Mzee Francis aikaraga maisha maruru muno na ningurikana tugithi tugikarugano na ni njui karini anakuonia maisha ma muthuri uyu ino nyumba yake ni kugwa yagwaga no na mbica guku uguo gwake nyumba gwa ikaraga na tukiona ithu as a family ni tuguteithiriria muthuri uyu tumwakire kanyumba oro kanini tu nigetha ime thiini wa gikiro kimwe thiini wa gikiro kiria kingi. Ithu channel twitikitie atiriri gwika maundu macio manini ri no mo mangiota gucenjia mundu na ni tukuhota kumachieve na thiku nini muno na tukuhota kumeka na njira huthu. Koguo ithu ni twokire kwa Mzee Francis na tukimukora thiini wa condition ino nyumba yake ni kugwiragwa gitanda giake nona uria gikarite na tukiona ni wega tukorwo tukimwakira kanyumba ka room 2 guku average yako ri with 100 wina 120,000 tondu rimwe ni turemwo ku estimate ni tondu ringi muthanga ringi hena mundu gukuhurira thimu akuhe but roughly wina 120 kanyumba ga 2 bedroom koetwo gakorogetwo gakorwo gacoke gekirwo mabati na gekirwo mbao kau ni urikitie na twathi kwa Mzee Francis ni twahotire kuko tukimucenjeria muturire na twamucenjeria muturire riu Mzee Francis riu ni araikara gwake. Undu murangeni ungenetie muno ni atiriri Mzee Francis ndathiaga kanitha riu ni athiaga kanitha ithi no ti ministry ati riu ni athiaga kanitha na maisha make ni marikitie gucenjia na thiini wa oro kuu gwake kwa Mzee Francis ni twahotire gukorwo ni twakite riko kuu uguo na twarikia riko ria mutumia ucio ni tumwakire kiugo na ni tumuhete kagombe. Mutumio cio riu kuu gwa Mzee Francis maisha ni marikitie gucenjia ni mimite thiini wa gikiro kimwe magathi gikiro kiria kingi. Can you see maundu maria manini ungihota ku achieve na kahinda kanini na muturire utuike wa gukorwo gicenjia. Toima hau ni twathire kwa mundu etagwo Mzee kwa Hana Njoki. Hana Njoki niwe wari na rugano ruria wari ruritu muno
Hana Njoki atũrĩte akomborete na ndikwenda kũrũcokera rũgano rũu ũguo na atũrĩte na ruo rũingĩ mũno na twamũkora tukiona kanyũmba ka mwanake wake ri ona niko kagwaga. Hana Njoki ri ona ndarĩ na nyũmba. Hana Njoki twathi kũu ũguo na nĩ njũĩ mũrori wakwa nĩ ũkoretwo ũgĩtwana hamwe na ithuĩ njane ĩno yothe. Nĩ twathire kwa Hana Njoki na twathi kwa Hana Njoki tukimwakira nyũmba ya rumu 3 na twamwakira nyũmba ya rumu 3 na hĩndĩ twamwakira nyũmba ya rumu 3 tukimwakira kariko na tukimwakira kĩro na bafu. Mwanake wake ri nyũmba ĩrĩa yagwaga ri tukimwakira. Can you imagine? Ndĩrakuonia atĩrĩrĩ atĩ maũndũ manini mũno nyũmba icio twahotire gũciaka within 7 days. Tondũ twakire nyũmba ĩyo ya rumu 3 tugicoka tugiaka kariko tugicoka tukienja kĩoro na tugiaka kĩoro na bafu tugicoka tugiaka kiugo na twarĩkia gwaka kiugo na tugiakĩra mwanake wake na tugiaka gate. Rĩu mũciĩ wa mũndũ gwĩtwo Hana nĩ ũrĩkĩtie gũcenjia. Mũthenya ũngĩ tũratũnganire na Hana na nĩ njũĩ nĩ ũkũigua we akĩaria atĩ kuma maica make nĩ marĩkĩtie gũcenjia. Ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ atĩ Hana thaa ici nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho. Kwĩna andũ aingĩ mũno mahũragĩra thimũ nĩ tũkwenda kũmũhe gĩtĩ, kwĩna mũndũ ũngĩ mũthuri nĩ ngwenda kũmũhe ng'ombe na nĩ mwamuonire ng'ombe. Ndĩratũngania nake mũthenya ũngĩ aranjĩra atĩ rĩu kuma rĩu maica make nĩ marĩkĩtie gũcenjia. Arakama lita 8 thĩinĩ wa Kenya ri lita ĩmwe ri nĩ ciringi I think it is 45 ona tũmũhe 40 times 8 icio nĩ mbeca njega mũno arakorwo agĩthũkũma. Tũmũhe na cirakinywo na 60 50 times 8 those are almost 400 ciringi mana oro mũthenya ri nĩ mbeca ciuko cikimũcenjeria ũtũro. Rĩu mũtumia ũyũ ũratũrĩ na ruo ũratũrĩ na kĩgiĩko nĩ tũmũtute kuma thĩna-inĩ tũkamũtwara thĩinĩ wa gĩkĩro kĩngĩ na maica make makorwo magĩcenjia. Nĩ njũĩ nĩ ũkũigua mawĩra mamwe ma marĩa makoretwo makiuga na ũrĩa maica make marĩkĩtie gũcenjia. Kũrĩa ndĩ thĩna-inĩ no ndĩna mũgũnda nĩ rĩu nĩ mokire magĩkĩnyita mathĩna makwa magĩkiuga rĩu mũtumia no tũmũrute ũkombori-inĩ no kombori ti kĩndũ gĩa itherũ. Mũndũ ũterutĩire akĩrera no agĩo nĩ thĩna mũingĩ mũno. Niĩ gwakinya mũico nganogera Ngai ndũkandoarie tondũ ndarwara haha mwene ndoĩ nyũmba kana kũrwara nĩ ũgũthi. Koguo ona no ndaingatirwo ona itekũrwara. Mũrwaru hĩndĩ ĩyo ngĩikara kuo ngĩrwo nĩ mwene rĩu niĩ nĩ ndona ta twaremano nĩ ũgũthi. Ngĩmũria mũkũnyingata ndĩna mũrimũ akĩnjĩra mũrimũ nĩ waku nĩ wakwa niĩ. Ngĩmwĩra nawe gũtikĩrĩ Ngai wonaga maũndũ. Niĩ rĩu ndarĩkia gũthi rĩu aya magĩgĩũka makĩnjakĩra ngĩakĩrwo nyũmba ya rumu cigana 3 na riko. Koguo ndathiathia ndona rangi ũyũ nĩ ndona tarĩ ũrĩa wakwa ũyũ ndawona ngona no ũrĩa wĩ gwakwa nja. Niĩ rĩu ngĩtuĩka mumi wa kambĩrwa ngĩhorera ndona ũrĩa ndarĩ tiguo ndĩ tondũ rĩrĩ handũ waikara horu nĩ hetwo nĩ horu. Ndũkĩmenya gwĩyoga ndũkĩmenya atĩa tondũ ũreciria ũrĩa ũkũroka gũkĩra. Niĩ twakoma rumu ĩmwe na ciana ciakwa no ciana icio nĩ ndaciĩraga inyuĩ mũririkane niĩ nĩ mũkomi wa ũrĩrĩ ti inyuĩ akomi ũrĩrĩ. Tondũ niĩ ngũkoma ũrĩrĩ rũciũ ndeto kĩbarũa nĩngahota gũthiĩ ngakorwo nogete omagakoma thĩ na kwarĩ ũguo tondũ niĩ ndanoga na ningĩ ndĩramethera rĩ mangĩekirie atĩa. Koguo niĩ nĩ ngũthi ngetha. Koguo nĩ kũrĩ Ngai. Ũkomete ũguo na mũthuri ũrĩa arakomaga hau ndakemene tondũ nĩ gũkaga ũndũ ũmwe tu ũkamũruta thĩna-inĩ. Rĩu ti mũrute rĩu egũkoma harĩa thaikarĩre gĩtĩ gĩkĩ ona niĩ ndĩraikarĩra o ta gĩkĩ. Na mbere nĩ ũrakama Ngai nĩokire akanyua iria. Koguo rĩu ndĩ mũruru ndĩna iria ndĩranyua na ngendi. Ũrakama irita cigana? Kĩroko rita 4 na hwaĩ-inĩ na kĩroko rita 4 na hwaĩ-inĩ. Arakama rita 8. Rĩu ũyũ Ngai akamũtemagĩra njĩra na ndakanakome ũguo arĩo nĩ mũtwe. Agĩthiĩ ũguo na njĩra ũguo ngari yake yakorwo kũrigicĩirio nĩ thũ Ngai agaciehera henya. Thank you. Ngamucokeria ngatho cia mwanya muno. Inyuĩ mwetĩkire kũrũgama na ithuĩ tũgĩcenjeria Hana Njoki mũtũrĩre. Na ngwĩraga nyũmba ya Hana Njoki nyũmba icio ciothe cia approximately almost 300 na rĩmwe tondũ kwĩna mũndũ watũhire mũthanga na mũndũ atũhe mũthanga na ũrĩa ũngĩ agĩtũhe kagoto na ũrĩa ũngĩ nĩgetha wĩra ũcio ũgatuĩka gũkorwo ũkĩrutĩka. Mabundi tũgathiĩ tũgaka na thikũ ici 5 na wĩra ũcio ũgakorwo ũkĩrĩka thutha kahinda kanini wĩra ũcio ũgakorwo ũkĩrĩka. No ngwenda kũmũcokeria ngatho cia mwanya tondũ kwĩ Hana Njoki twahingũrire nyũmba ĩyo mũthenya wa mweri 23
thousands of people maihorete kuu guo acio no nitohotire kuhe makiria andu 1000 mitui na irio cia thiguku mathie makarie gacokeria Promito ngatho na Terina Africa na nyumutikagira kuhe na indo icio kwina andu marire Christmas ni tondu wanyu. You can see all these things maundu maya mahotekete ni tondu otana waku ni tondu wa gutigira ni twako tugicenjia mituri andu ingi muno tora kungioteteka twarike kuguo Christmas twaikũrũkire kwa mutumia wetagwo nyina na ithe wa Sami na nĩgũikana karũgano karĩa na nĩnjũĩ Karini yakonirie mbica ciũrĩa maikaraga na thĩna tene magaikara maica mena ruo maica mena gĩko na ithuĩ tũkĩona no tũthiĩ tũmacenjerie mũtũrĩre na twathiĩ kũndũ gwĩtagwo Gĩkuũ tũgĩikũrũkana kũu Kĩanda twathiĩ kũu Gĩkuũ tũgĩikũrũkana kũu Kĩanda twathiĩ na rĩu tũkĩona no kĩndũ tũngĩka na ithuĩ no kũmakĩra oro nyũmba kũu nĩkuo nĩ twathire na twathiĩ kũu tũramakĩra nyũmba ya rumu 3 tũramakĩra riko na tũramakĩra kioro na bafu. Riu muturire wa mutumia ucio ni urikitie gucenjia tukimana tukumusupport nigetha ige nguku na ndirahetukire kugu uguo muthenya ungi ndiona mundu gwitwo nyina na ithe wa Sami ni maingirite thiini wa nyumba na maingira thiini wa nyumba muture wao gatuika wa gucenjia undu murangenera Ngai ni atiriri ati Ngai ni rathio nake mahonokagie na kumacenjia ino ni ministry Ngai arakorwo akihutia andu ingi muno na njira ingi ati family iyo ndigucoka gukorwo na ruo ndigucoka gukorwo na thina maica mao ni marikitie gucenjia na tukira Ngai ugoci wothe uriki wa gukorwo kimucokerera na maundu mothe ni marikitie gukorwo makiagirira riu ni njika ni gukorwo ona agigwikira nigetha ukorwo kiigua hi mawira maria mararuta ati kuma twathie kwao maundu maria macenjetie na maundu maria marikitie magukorwo makigaruruka ni tugucokagiria ngatho cia mwanya muno muthuri waku ni athiaga kanitha kwi hindi athiaga rimwe na rimwe athiaga gweka atia ahara ahara igaga atia umuthi ni ndirathi kanitha na ni muguthie kanitha hindi iyo ni tuthiaga ona karumirira biu ahara anyita mbeca agatuika riu ningi ni aca ndirathi kanitha ndirathi kanitha ona ndiguthiaga na ihenya nakiga ndiguthiaga na ihenya riu we ni kigitumaga wiki uguo nigucokera Ngai ine ndukuhonoka riu niguhonoka ini niwetikira ndetikira good riu ni ekuhonoka approximately twekire atia twarikia kuhana njoki ithuĩ as a channel tũngĩtigana na funds ithuĩ twĩtĩkĩtie mũndũ agĩkorwo aima na thĩna wa nyũmba na twamuhe nyũmba nĩkĩ tũthi thĩinĩ wa project ĩyo ĩngĩ twaima kũu ũguo ona twarikia kuhana njoki nĩguo twathire kwa nyina na ithe wa Sami na mĩtũrĩre yao nĩrĩkĩtie gũcenjia na maica mao nĩmegũtuĩka magũkorwo makĩgarũrũka tukĩrĩkĩrĩria ũguo tukĩrĩkia ũguo tondũ nĩtwathiũrũkire na kahari kuhe andu Christmas kuhe andu thiguku kindu mweri 29 nitwaikũrũkire tũgĩcera na nĩngũrikana oni cucu wa mĩaka igana rĩa 60 na twaima hau ũguo tũgĩikũrũka tũgĩthiĩ kũrora mũthuri watũrĩte akomete rungu rwa mũtĩ hindi twathire kuu nitwahutio ni rugano rwa muthuri ucio ati muthuri atũrĩte akomete rungu rwa mũtĩ na nĩnjũĩ rugano ruothe nĩ ũrũĩ aratũire akomete haha na nĩnjũĩ Karini yakuonia aratũrĩte akomete haha for 20 years. We don't know the reason because of the challenges no thituigaga atiri tumucenjie kuma gikiro kimwe tumutware thiini wa gikiro kiria kingi na kuma hindi iyo ni twathire kuu uguo na ni ukoretwo no kirumirira na muthuri ucio ni turahotete kumwakira kanyumba ka bedroom 2 na twamwakira kanyumba ka bedroom 2 tukamwakira kioro na bafu na tukamwakira riko uguo ni kuga nyumba iyo yake ni thondeke wega na gwake tugacoka tugakoirigira na chain ring tukamuigia na chain ring riu maica ma muthuri ucio wetagwo Francis ni araimire thiini wa gikiro kimwe araingira thiini wa gikiro kiria kingi riu araikara maica ta andu aria angi na maundu macio mothe tutete gukorwo tugika na tondu wa support yaku ngwenda gukwira atia can you imagine in less than a month ta wiki ta ithatu uguo ni tutete gukorwo tugiakira andu family makiria ya 4 tukamauta thiini wa gikiro kimwe nginya gikiro kiria kingi niki kiratuma kwina andu ingi muno makoretwo makio niki kiratuma muhote gukorwo muki achieve maundu maya na ihinda nini muno tota ku achieve ni tondu wa riri turaka simple houses uguo ni kuya ati nyumba no kumioya na kumikira mabati na twamikira mabati tukahe mundu na nike ngwire nyumba te yo thiini wa gicagi niyo standard andu ingi muno na ti andu ingi muno maraikara nyumba cirakorogwo ona ti andu ingi muno mahotete gukorwo magiaka nyumba cia mabati koguo ri aya ari ona marikara maica mega ringi ona gukira andu ingi muno me thiini wa gicagi kiuguo koguo kuhe mundu nyumba ya standard te yo ri ni kindu kimwe kinene muno na ni wa mucenjeria mutoro ningi ni wa murehe thiini wa level yake uguo ni kwene atiriri tungikorwo twina a million ithuĩ ta channel no tũte gwakĩra nyũmba ta family ta 4 nyũmba within 1 million no yakĩre family ta 4 nyũmba
wina ciringi 100,000 we wina 100,000 10 no akire mundu kanyumba ka 2 bedroom. It is as easy as that. Ndia kurugu nigetha ngwe ni kare jiringi no hote gwika kaundu kau kwanyu, no hote ringi kuona mundu ngi mucenjerie muturire, no hote kuona mundu ngi nigetha ukoro ukimutwara thutha wa gikiro kimwe nginya gikiro kiria kingi. It is as easy as that. Uguo niguo tukote tugika na icio family ciumite thiini wa gikiro kimwe nginya gikiro kiria kingi. Ni njukire kumucokeria ngatho niki ati wendo wanyu kuri ithui na go to trust na fans cianyu ati tugathie guku tugakora mundu wena thina tukamurutira wira tukamutwa thiini wa gikiro kiria kingi. Na tugithi kuhingura nyumba icio ciothe ni mukoretwo mukiona ati nituthiaga kuhe andu irio. Kwina andu ahotu muno tukoretwo tukihe irio na tukamahe irio na tukamahe irio na tukamahe irio na tukamahota kumahe irio na ndimucokagiria ngatho ni tondu inyu ni inyu mutumaga gukorwo tukiota kuruta wira ucio. Kwina andu angi mandumagira miringiti, kwina andu angi mekonjia ni mekwenda gwikira roof, kwina andu angi manjia ni mekwenda gwikira kaundu. Ringi no ukorwo wi hau uguo, ringi matanya maku ringi ni kwenda gwika undu kwi mundu na ringi nduri na mundu tocio, twina andu tacio. Kwina ciana cirabatara scholarship, kwina micii ingi ni iragwa na ni marabatara tumakire. Thaa ici turaria currently kwina family ciina ng'aragu na korwo ringi wi hau uguo na no hote gukorwo ukihe mundu irio, tuhe irio icio tutware andu kuri andu ingi aria mena mathina, tuhe irio aikorwo ringi Ngai ni akuhete kindu ungiota gutuhe no tote gukorwo gitutuma no tote gukorwo tukihe andu irio tore kungioteteka. No ukorwo wina miringiti no tuhe miringiti, ringi ukorwo ringi ministry yaku kwenda gukorwo kihutia mundu mukuru tuhe miringiti tutware andu aria mena thina. No ukorwo ringi ukwenda gwakira mundu nyumba twire tu identify mundu tukuonia wike ukorwo kimuteithia. No ukorwo ringi no wende guthomithia mwana tule tugwethere mwana very needy na tu connect nake umuthomithie maica matuike magukora magicenjia. Ndenda kuga atiriri ni tundu turia tunini tungiota gukorwo tugika nigetha gutigira maundu mothe ni makinyanira. This channel kuringana na channel no tukorwo twinayo ni kuri ciana tuthomithagia, ni kuri na andu akuru tuheaga gia kuria maratu depend na ithuĩ ro mweri tukamatwaragira irio cia kuria, na kwina andu ingi muno murugamaga na ithuĩ nigetha gutikene tukorwo tukihutia mituri ya andu ingi muno turakungioteteka. Ngai amurathime na mwike wega. No riu ri turathie season ya Valentine, tugithi season ya Valentine na ithuĩ ministry itu turona muno makiria tukihutia andu akuru ni matiganeirio muno. Tukona ringi andu acio ni matiganeirio muno. Riki no korwo wi hau uguo na no wende kunyitanira na ithuĩ ringi Valentine ino tote gucokaniriria andu akuru tumahe miringiti na ringi tumahe kamutu at least njira ya kumera Ngai ni amendete na tumahuti na njira imwe kana aria angi. Aikorwo ringi wi hau uguo no wende gupartner na ithuĩ ringi na wigue Ngai ni gukwariria tukorwo tugicerera andu akuru, andu aria acio hinyiririku acio matoi mundu ngimera Ngai ni amendete. Ringi no tuhe mutu, ringi no tuhe miringiti, ringi no tuhe maundu macio mothe makorwo me mega. Tareke gwikithie mathabu mahuthu bado mwe ya mutu wa ngima guku yumaga 2,000 ngana 250 na nike tu approximate na ya ngano ri ni 2,000 na 250 kana 500. Uguo ni kwene atiriri no ugure mitu utuhe no turihire kindu na to nginya utuhe kindu. Kwina andu ingi muno ringi ukiga ringi maybe andu aya kuringana na maona ndikumahe mbeca no tukuhe handu aiko ni mabati uturihire tuthie tuoe, aiko ringi ni mutu no kwenda tukuhe tiru namba yaku uguo no tukuhe uthie. Na we are thinking soon and very soon ni tukota kuingira macinani nigetha tukorwo tugikinyira andu ingi muno. Kuu ni kunyitwo njohi muno na andu ni magite hope muno thiini wa miturire. Ni tukorwo tugicenjia na Karo health coach na ndagitari Nyathio na ithuĩ as a family tote gukorwo tukirestore dignity ya andu ingi muno, tuhutie miturire ya andu ingi muno turakungioteteka. Ni tukuria bitikire gupartner na ithuĩ. Ngai agikwariria Ngai agikwariria na wigo ni kwenda kunyitana hamwe na ithuĩ na wigo ni kwenda gutusupport na njira imwe kana ĩrĩa ĩngĩ itikira gutwariria. Ni kwenda gucokeria ngatho andu angi meyumbite metaga Ngũgũ wa Karanja MC partners monaga twina project makaheana, makona twina project makaheana. Ngai amurathime na mwike. Kwina andu ingi muno matwendete muno na ni kwenda kumucokeria ngatho for the support ira mukoretwo mugituhe hamwe nao. Ona channel twina matanya maithuĩ ni tukwenda gukura, we want to grow because soon and very soon tukwenda guthii thiini wa gikiro kiria kina tukina subscriber ringi no turahoya Ngai mwaka uyu aturikane na gikari kia gikota kuingira macinani. Yes, we have a car no gakari kare tuna koni kanini muno na ge kanini muno gatirahota ringi kuingira na kuri ax. Wira ni murito. We are trusting God no ko ringi ona Ngai no ahingita nyari kuhetukira we na nikyo turamucokeria ngatho na tukamuhe mwitikire gukorwo mugitunyitanira no korwo wi hau
na no wende gwikira mundu kaundu itikira kunjariria kwetukira 0710 281 552 0710 281 552 iyo ni namba yakwa personal no uhurire ringi ngiona nduranyita no nyandikire message nigetha gutigira nitwako tukiraniria na njira njega ngamucokeria ngatho cia mwanya muno for the support ona ku view na ku like na ku subscribe na gutwenda uguo mutwendete ngai amurathime within a month we have given family inya nyumba na ku tutiakite nyumba inya maybe family tari ku twakire nyumba ta ithatu ini twakite nyumba nyingi muno na miturire gatuika ya gucenjia Jamku Paint ile tuko tukihaka rangi Jamku Paint niyo makorogo magituhe rangi na matuhe rangi tukamahe mbeca nini na magatuhe rangi na horo cio gakorogo wi muhuthu na ningiona magatuhe ringi andu aguthi gutuhakira marangi na kaundu kuu gakorogo gekega tukamucokeria ngatho ningwenda gucokeria ngatho fundi witu itagwo Kariuki tumuheaga kira turenda gwaka agathi ni mafundi make within a short period of time maundu macio mothe magakorwo marikite ningwenda gucokeria ngatho andu aria turutaga wira na wakina Kahari Karo na aria angi na rothe macopotaga nigetha gutigira maundu macio mothe ni makinyanira. God bless you so much ntondu wa kureka turute wira ucio ngai amurathime kwina andu ingi muno na manjiraga mutikanangwete na ritwa no tondu ngai ni amwiri ngamucokeria ngatho cia mwanya ni tondu wa gwitikira gupatina na ithui itikira gu subscribe itikira gu share itikira ku like twethere andu angi ndugetikire ku enjoyaga mwago uyu ungi tumira sister yaku tumira mundu ungi ni atuko tukinyitana na njira yerekereire ngamucokeria ngatho cia mwanya muno ngai amurathime ngai amwike wega thina wega tigwo na wega raria thayu itigire andu makonana ni njito ngugwa Karanja MC Mobui wa Mbale ya Marigo. Thank you asante.